Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na makinya ma kũhingia muoroto wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũrĩ ibuku-inĩ rĩa mamwe ma mabũrũri marĩa magunĩkaga na wenji wa maguta nĩ mambĩrĩirie gũkinyũkio o kahora, kũrĩa rĩu bũrũri ũhotete kwendia maguta ma mũigana wa ciringi birioni 1.2 kũrĩ thoko ya nja. Thabarĩ ya kũhithũria maguta bũrũri-inĩ wa Kenya yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2012 itũũra-inĩ rĩa Lokichar, kaunti ya Turkana, kũrĩa kambuni cia Talo Oil, Africa Oil na Total ciambĩrĩirie kwenja maguta kuma ithima itiganĩte itũũra-inĩ rĩu. Mwaka-inĩ wa 2018 President Uhuru Kenyatta nĩarugũririe marori marĩa matwaraga maguta macio kuma Turkana nginya kĩganda-inĩ kĩa maguta gĩa thirikari kaunti-inĩ ya Mombasa. Kũhithũrio kwa maguta macio gwaturire njĩra ya mwanya ya bũrũri kwĩgwatĩra ũtonga, na kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri 22 nĩcionanĩtie wendi wa kũgũra maguta marĩa marenjwo itũũra-inĩ rĩa Lokichar. Oho thirikari nĩtanyĩte kũgathĩka mĩberethi ya maguta kuma Lokichar nginya Lamu nĩguo kwandandũra wendia wa maguta makĩria. We have spent so far close to $2 billion over the last 10 years. The next journey is going to be a $3 billion affair, which is therefore going to make this one of the biggest projects, actually the biggest private sector investment Kenya has ever seen. Gatagati ka matangi 60,000 na 100,000 nĩmo menjagwo o mũthenya kuma kũrĩ ithima 40 cia maguta iria ihithũrĩtio itũũra-inĩ rĩu. Ũgacĩru wa wonjoria ũyũ ũkuuna thirikari nene na gĩcunjĩ kĩa 75, thirikari ya kaunti ya Turkana igunĩke na gĩcunjĩ kĩa 20, nao aikari a kũrĩa maguta maya marenjwo magunĩke na gĩcunjĩ gĩa 5 gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩcangagwo kumana na wendia wa maguta macio. Wa Inooro TV.